Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thĩinĩ wa thama 33 mwaka-inĩ wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amũmbĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Titherũ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Kana mĩrango nĩ mĩhinge ũrĩ o gatagatĩ-inĩ gaitũ. Kana njĩra nĩ hinge ũkoretwo wĩ Ngai witũ. Kana nĩ tũthinĩkanĩtio ũkoretwo wĩ Ngai. Woimĩrĩire arutwo Jerusalemu nyũmba igũrũ magĩthaithana makĩhoya na mĩrango yarĩ mĩhinge matiamenyire kũrĩa wagerera. Thũ itiĩmenya kũrĩa ũkũgerera, thũ itiĩtaũkwo kũrĩa ũkũingĩrĩra. Nĩkĩo twoiga wĩ mũtheru, nĩkĩo twoiga wĩ mũtheru, nĩkĩo twoiga wĩ mũtheru. Ona mĩrango yahingwo ũkoretwo ũrĩ o Ngai, ona marima menjwo ũkoretwo ũrĩ o Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩama. Ona andũ aya mĩrango yao yahingwo no ũkũmacerera. Njĩra ciao ciahingwo gũtiramakania, gũtiamenyekete no wahinga mũrango wa Jerusalemu. Rĩrĩa arutwo matũnganire no makuonire kuo thĩinĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Megũkuona thĩinĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ mĩciĩ-inĩ itũ nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Thank you Lord. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩama. Nĩ wega Ngai mũrĩithi mwega. Mĩrango yahingwo Jerusalemu, waingĩrire gatagatĩ-inĩ ka arutwo ũkĩmera onai hĩ ciakwa, onai mbaru ciakwa, onai kũrĩa guothe mĩcumarĩ ĩrahũragĩrwo, no nĩ ngũtĩĩa ũthamaki wa Ngai tondũ rĩu nĩ ndiganĩte na ũthamaki wa thĩ ĩno. Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũingĩraga na mĩrango ĩ mĩhinge, we wĩonithanagia kũrĩ andũ arĩa wendete, wĩonithanie wĩra-inĩ ũyũ, wĩonithanie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, wĩonithanie biacara-inĩ cia andũ aku, wĩonithanie mĩciĩ-inĩ ya andũ aku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai ũtacenjagia, twoiga wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Gĩtĩ gĩaku gĩtirĩ ũhinga, itĩ cia thamaki a thĩ nĩ irĩ ũhinga, itĩ cia nene nĩ irĩ ũhinga, no gĩaku gĩtirĩ ũhinga. Gĩtĩ gĩaku nĩ gĩtheru Ngai. Thank you Lord. Nĩ wega Ngai, ndũcenjagio na kana ũkagarũrũka, ndũcenjagio na kana ũkagarũrũka. Hĩndĩ ya Roho Mũtheru yakinya, mũthenya wa Bendogothito, ndwathurire, ndwathuranĩrie, waiyũrire arutwo arĩa othe makũrũmĩrĩire na arĩa makumĩte thutha na arĩa makwendete na arĩa marũagĩrĩra rĩtwa rĩaku. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru reke gĩkinyĩrĩre andũ a kĩgongona gĩkĩ arĩa makwendete na arĩa makĩendete, arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Roho wa Ngai korwo rĩ igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũranyitanĩra nao tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Njatha-inĩ, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa online na Theophilus TV. Ngai kĩgongona kĩama wĩgocithie na wĩonanie. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ũrotĩo Ngai, ũroneneha mũno Mwathani. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũtoranio ũngĩ ta waku, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twanĩrĩra twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We nĩwe Ngai witũ, we nĩwe Ngai ũrĩa ũhonanagia, we nĩwe Ngai ũrĩa warahũranaga, we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũrũagĩrĩra. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Twanĩrĩra twoiga thayũ nĩ waku, twetia thayũ, twetia thayũ, twetia thayũ, twetia thayũ, twoiga thayũ, thayũ ngoro-inĩ,
thayo meciria-inĩ, thayo mĩĩrĩ-inĩ itũ, thayo kĩgongona-inĩ gĩaku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ ũhotani ũngĩ ta waku. Twoiga wĩ mũtheru Ngai. Ũtheru waku ndũngĩringithanio na ũtheru wa andũ a mũhuro wa riũa, no twoiga wĩ mũtheru. Twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega. Twoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru Jehova. Rwĩmbo rũrũ ruotheru twarũnyitithania na rũgoco rwa matu-inĩ harĩ athuri arĩa 24 na ciũmbe 4 iria i muoyo na araika arĩa anene arĩa maragũturĩria maru makiugaga wĩ mũtheru. Twagũturĩria maru maitũ tũkiugaga wĩ mũtheru. Twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, wĩ mũtheru mwene thayũ, wĩ mũtheru mwene hinya, wĩ mũtheru mwene ũhotani, wĩ mũtheru Ngai mwene ũhoti. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru. Rwĩmbo ruotoria, rwĩmbo rwa rũgoco rũrĩa ũrainĩrwo nĩ athuri arĩa 24 na ciũmbe 4 iria i muoyo na araika Ngai arĩa marutaga thũmbĩ ciao magaturumithia mothiũ mao thĩ makoiga wĩ mũtheru. Ona niĩ ndoiga wĩ mũtheru, ndoiga wĩ mũtheru, ndoiga wĩ mũtheru. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ twoiga wĩ mũtheru Ngai, na tũtirĩ Ngai ingĩ tũkũhoya. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya ngai cia Baali, tũtikũhoya ngai cia thamaki, tũtihoithio mĩhianano nĩ Jezebeli. Nĩ twarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Twoiga wĩ mũtheru Ngai. Anĩrĩra na kanua gaku uge Ngai ũyũ nĩ mũtheru na ndarĩ hĩndĩ acenjagio na kana akagarũrũka. Musanĩerire andũ metherie makuĩrĩrie kĩgongona magĩtheria nguo na igũrũ matigana gũtheria ngoro. Mũtheru mũtheru ũcio wa magegania twagũthaitha ũtũtheragie. Ni mũtheru mũtheru wa magegania nĩ mũtheru. Nyerire Musa nĩ mũtheru. Ti-itherũ wĩ mũtheru Ngai, ti-itherũ wĩ mũtheru Mwathani. Mũndũ wothe wĩna ibataro rĩa mũthemba wothe nĩoke haha mbere.
ibataro riria wina rio urirehe haha mbere, kana nĩ rĩa mũrimũ kana nĩ rĩa wĩra, mabataro mothe marĩa wĩnamo ũkĩrũgame haha mbere. Thank you Lord. Mathaithana makwa Baba oroke maigua, tondu ndire no ngeingĩ gĩkaĩra thĩ, ũronjigua toria waiguire Ayubu, ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ, ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ, kuma ndaciarwo Baba ndũire njaragia, ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio, kuma ciari nginya ciana ndirĩ ndona, ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ, ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ, wa mbere ũrĩa nyonete nowe Baba, wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ, wa kũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte, igongona tondũ nĩ wamũthurĩte. Bararia moko maku na igũrũ, ĩno ngĩthĩ na igũrũ ingĩkaĩra, ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio, kuma ciari nginya ciana ndirĩ ndona, ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ, ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ, wa mbere ũrĩa nyonete nowe Baba, wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ, wa kũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte, igongona tondũ nĩ wamũthurĩte, kuma ndaciarwo Baba ndũire njaragia, ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio, kuma ciari nginya ciana ndirĩ ndona, ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ, ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ, wa mbere ũrĩa nyonete nowe Baba, wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ, wa kũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte, igongona tondũ nĩ wamũthurĩte. Mathaithana makwa Baba oroke maigua, tondũ ndirĩ no ngĩingĩ gĩkaĩra thĩ, ũronjigua toria waiguire Ayubu, ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ, ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ. Ambararia moko maku na igũrũ. Hinya wa gũtorania nĩ waku we mũrĩithi mwega, hinya wa ũhotani nĩ waku we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, maruo ma andũ aya nĩ ũmoĩ ona nĩ ũmonete Ngai, gũthĩnĩka kwa andũ aya nĩ ũkũĩ ona nĩ ũkuonete Ngai, ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku na itarĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru, nĩ tondũ ndĩ mũndũ wakũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ, no ririkana ndĩ wĩra wa moko maku Mwathani, no ririkane wĩra ũrĩa ũhete. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya marũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, maruo mao nĩ ũmoĩ, mathĩna mao nĩ ũmoĩ, mĩrimũ ĩrĩa andũ aya menayo nĩ ũmĩũĩ. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndatuanga mĩnyororo yothe ya ndaimono, ndatuanga macegera mothe ma Saitani, mĩhĩndo yothe ya kuma kusimu nĩ ndamĩtuanga, nĩ ndatuanga
ndokerera magongona mothe maria marutetwo ma mbũri, maria marutetwo ma ng'ombe. Ndarogamia igongona rĩa kũgurara kwa mbere ya Jusufu. Ndarogamia igongona rĩrĩa rĩrarutirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Ndokerera wara wothe wa Saitani, ndokerera wara wothe wa Damathia, ndokerera wĩra wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai. Magongona mothe marutagwo nĩ athuri, magongona marutagwo nĩ atumia, magongona marutagwo nĩ anake, marutagĩrwo ciana nyinyi, mothe nĩ ndamokerera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Operation ĩrathiĩ na mbere rungu rwa iria ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Ndoka kinyume na magongona maya mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki wa thamaki, we Ngai ũhoyagwo na ũkaigua, we Ngai ũhoyagwo na ũkaheana. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, ikuũ iharĩrĩirio nĩ andũ, nĩtwacirega. Ikuũ iharĩrĩirio kusimu, nĩtwacirega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki wa thamaki, operation yothe ĩrathiĩ na mbere rungu rwa iria na tũburi-inĩ na nyũmba-inĩ cia members only, nĩgetha maangamize wa Kenya. Nimesimama katika hili lengo lako, nimesimama. I stand on gap katika jina la Yesu Kristo. Ndarogama mwanya-inĩ, ndarogamia magongona mothe maria mararutwo manyariri andũ aku thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. We Ngai ũiguaga, tũiguĩrĩre tha no tũririkane. Nĩtwarogama mwanya-inĩ, mĩrimũ ya gũcuca andũ, maremwo nĩ kũhoya, roho wa kũguoyohia andũ ũrĩa ũrekereirio rĩera-inĩ. Nĩtwaugĩrĩria roho ũrĩa wĩ rĩera-inĩ wa kũguoyohia kanitha, nĩtwaũkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki wa thamaki, andũ aya nĩ aku Ngai, maririkane no meke wega. Angĩ mĩrimũ nĩ ya gũikĩrio, angĩ mĩrimũ nĩ ya gũtũmwo nĩgetha manyarirĩke. Twamĩcokia kũrĩa yumĩte, nĩtwamĩcokia kũrĩa yumĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twambararia moko maitũ na igũrũ, tũiga we wĩ mũtheru Ngai. Twanĩrĩra tũiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra tũiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra tũiga wĩ mũtheru. Na we wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩtuokerera ikuũ iria ithagathagĩtwo, nĩtuokerera ikuũ. Ndarogamia ikuũ iria ithagathagĩtwo kũrĩ ciana cia thĩni, kũrĩ arĩa marĩ makanitha-inĩ. Ikuũ ici nĩ ndacihũndũra kũrĩ ciana cia thamaki, kũrĩ arĩa marĩ igweta, nĩ ndacihũndũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki wa thamaki, ndoiga we wĩ Ngai, ndoiga we wĩ Ngai, ndoiga wĩ Ngai, ndoiga wĩ Ngai, ndoiga wĩ Ngai, ndoiga wĩ Ngai. Twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Thank you. Twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai. Thank you Lord. Wega Mwathani, Jehova, nĩ wega tũmũtũra muoyo. Ririkana rũciaro rwitũ Ngai, ririkana kĩgongona gĩkĩ Mwathani, no gĩkũmũrĩka ũrĩa mbere na rĩa kerĩ, no wĩ Ngai. Ndiecenjia na ndiegarũrũka, ndiecenjia na ndiegarũrũka, ndiecenjia na ndiegarũrũka. Danieli arũgamire mwanya-inĩ, ũkĩririkana Babuloni, andũ aku makĩohorwo,
ukombo ũrĩa kanitha wohetwo ithuĩ tũtikuohwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Roho ũrĩa ũrekereirio wa kũguoyohia andũ aku ithuĩ tũtikũguoyohio tũtigwĩtigĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you Lord. Wewe Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga. Mabataro maitũ nĩ ũmoĩ, maruo maitũ nĩ ũmoĩ, no nĩ twarũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ Mwathani. Ikuũ cia moko ma andũ nĩ twarega, magongona marutĩirwo mabũrũri ma nanja makerekerio bũrũri ũyũ. Nĩ ndamakararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nyũmba ciothe cia ũhoi wa mĩhianano, bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ twacugĩrĩria, nĩ twacikũra, nĩ twacing'aũrania, gũtiramakania nĩ andũ arebu erĩkũ me thĩinĩ wa nyũmba-inĩ icio, ona kana nĩ athamaki kana arĩa marĩ igweta. Nĩ twainamania ũhoi wa mĩhianano bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩ twainamania, nĩ twaũharagania, nĩ twaũkĩrĩra, nĩ twaugĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai. Ambararia moko maku na igũrũ. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte ha mũthenya wa ũmũthĩ, ndamahitha moko-inĩ maku, ndameteria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndameteria ũgĩ na ũmenyo na mahote gũtua matua mega na marũmu kũrũgama na wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. Wewe Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndakũgoca mũno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We Ngai ũtacenjagia, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno. Nĩ thengio nĩ kũigua ihoya ritũ, nĩ thengio nĩ kũigua mathaithana maitũ, nĩ thengio nĩ gũtwamũkĩria twakaya. Nĩ tũreganĩte na mĩhianano yothe, thakame ĩrĩa ĩtĩtio ya Kenya nĩ twarega nayo, nĩ twarega nayo, nĩ twarega nayo, nĩ twarega nayo. Thakame ĩtĩtio nĩ tondũ wa andũ gũtũũra itĩ-inĩ, nĩ twarega nayo, nĩ twarega nayo, nĩ twarega nayo. Twarega na thakame gũitĩkanga bũrũri-inĩ witũ, nĩ twarega, nĩ twarega, nĩ twarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wĩ Ngai, Ngai wĩ Ngai, Ngai wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. We Ngai ũtacenjagia, nyũmba-inĩ cia Freemasons tuokĩrĩra ũthamaki wa nduma, nyũmba-inĩ cia members only njokĩrĩra ũthamaki wa nduma, nyũmba-inĩ cia Illuminati ndoigĩrĩria ũthamaki wa nduma. Arĩa marutaga magongona mao, marutagĩra mĩtitũ, marutagĩra tũburi-inĩ, nĩ twamakararia, nĩ twamarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you Lord. Nĩ wega Ngai, twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru Jehova.
we mutheru Ngai twetĩkanĩria na athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu ona ciana nyinyi atĩ ũhoi wa mĩhianano ndũkũruta wĩra Kenya. Nĩtwarega magongona mothe marutĩtwo merekeirio kũrĩ makanitha. Ngai wakwa, mwathani wakwa, merekeirio kũrĩ andũ aku, merekeirio kũrĩ athĩni aku. Nĩtuokĩrĩra magongona maya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Barabara citũ mwathani nĩndarega nacio. Barabara ciothe twacitheria na thakame theru ya gatũrũme. Kũrĩa tũragerera, kũrĩa andũ aku maragerera, Jehova mũthamaki wa thamaki, torĩa tũraga muoyo. Andũ anyinyi nĩ mathirire, andũ akũrũ nĩ mathirire, mbeũ njĩthĩ no gũthira ĩrathira, no nĩtwarũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa magongona marĩa marutĩtwo magetia thakame. Nĩtwarega na thakame ya andũ a bũrũri wa Kenya. Nĩndarega. Thank you, Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku. Rĩrĩ nĩ ibataro tũrũgamĩtie kĩgongona-inĩ, tũgĩkuonia ũrĩa matũũra mathikanĩtwo, tũgĩkuonia ũrĩa ikuũ ciongererekeire, no nĩtũherete mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ Ngai, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũiguĩrĩre tha Ngai kĩgongona kĩama. Rũgama na mawĩra ma andũ aya, ndathimĩra andũ aya arĩo, ndathimĩra andũ aya Ngai, araramia mawĩra mao, arĩa matarĩ na mawĩra mahe. O aya mwathani no ngũgũtungata nao, aya twambĩrĩirie nao, aya manyitagĩrĩra wĩra waku Jehova, mararamĩrie mĩhaka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Harũrũkia betha na thahabu nĩgetha igũteithie na ikũgocithie. Twoiga wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Ndohora andũ arĩa mehaha mohetwo, arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa matarĩ na mawĩra magĩe mawĩra, arĩa biacara ciao ihotomete nĩndaciohora. Nĩndohora mĩciĩ yanyu, nĩndohora mĩciĩ yanyu, nĩndohora mĩciĩ yanyu, ndohora mĩciĩ yanyu, ndohora mawĩra manyu, ndohora biacara cianyu, ndohora ciana cianyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndarekereria hinya na ũthamaki wa Ngai, ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru, ndaregana na hinya wothe wa ndamathia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, ti-itherũ wĩ Ngai, wĩ Ngai. Thank you, Lord. Wĩ Ngai, we nĩwe tũgũtungata, we nĩwe tũkwambararia, we nĩwe tũkũnenehia, we nĩwe tũkũgoca, we nĩwe Ngai kĩgongona kĩama. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Mũndũ wĩrirĩirie wĩra nĩ amũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũndũ wĩrirĩirie kuohorwo nĩ ohorwo, mũndũ wĩrirĩirie kũhonio nĩ ahonio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na kũgĩa na ũira thĩinĩ waku. Tũtorie ndamathia nĩ ũndũ wa ũira wa kanua gaku, tũgũtoria ndamathia nĩ ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Nĩtwagũtĩĩa mũno mwathani witũ, nĩtwagũtĩĩa mũno Ngai mwene hinya, nĩtwagũtĩĩa mũno Ngai mwene ũhoti. Nĩ thengio nĩ gũtũigua na gũtũthikĩrĩria, nĩ thengio nĩ gũtũtũmĩra araika aku Jehova mũthamaki wa thamaki. Ithuĩ tũtuĩte matua mega na marũmu, tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra Kalidei, tũtikũinamĩrĩra Humenayo, tũtikũinamĩrĩra Filisti. Nĩtwarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you, Lord.
you Lord. Twoiga wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe. Twoiga wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe. Twoiga wĩ mũtheru mwene ũhoti. Nĩ thengio nĩ gũtũhonia. Nĩ thengio nĩ gũtuohora. Nĩ thengio nĩ gũtũrathima na mawĩra. Twanĩrĩra twoiga nĩ thengio. Nĩ thengio nĩ gũtũhonia. Nĩ thengio nĩ kũhonia ciana citũ. Nĩ thengio nĩ kũhonia aciari aitũ. Twoiga nĩ thengio. Twakũgoca twoiga nĩ thengio. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga nĩ thengio. Twoiga nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa ũhotani waku. Twoiga nĩ thengio mũrĩithi mwega. Twoiga nĩ thengio mwene thayũ. Tũtongorie Ngai. Tũmũrĩkĩre Mwathani. Tũrĩithie rĩwe Ngai tondũ nĩwe twĩrirĩirie. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Mabataro maitũ nĩ twakũnengera. Nĩ thengio nĩ gũtũma mũraika oke oe mabataro maitũ. Magĩkinya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Tũiguĩrĩre tha no tũririkane. Tũiguĩrĩre tha no tũririkane. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wĩ Ngai. Wĩ Ngai. Wĩ Ngai. Anĩrĩra na hinya muge Ngai ũyũ nĩ Ngai. Na ndacenjagia kana akagarũrũka. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Na tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Tũtikwĩhoka andũ mena mwĩrĩ na thakame. Tũkwĩhoka kiugo kĩa Ngai. Kĩrĩa gĩtacenjagia na kĩrĩa gĩtagarũrũkaga. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage. Nĩngenaga mũno nĩwe. Tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga. Maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Muoyo naguo nĩwe waheire. Nĩwe ũgiragia kwe ũngĩthengia hinya waku ndingĩtindaga ndakamwe. Mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra maitho maku nĩ mabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. ingĩhota gũgũcokeria Nĩ wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage wende mũno na ngũiguage. ingĩhota gũgũcokeria Nĩ wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage wende mũno na ngũiguage. mũthenya Ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage Nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. irio ciakwa iria ndĩaga Maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. mũthenya ona ũtukũ Nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. ingĩhota
Nĩwega waku Mwathani, wonĩ ndakuhoya tũmage, ngwende mũno na ngũiguage. Ingĩhota gũgũcokeria. Nĩwega waku Mwathani, wonĩ ndakuhoya tũmage, ngwende mũno na ngũiguage. Maandĩko matheru ma Ngai thĩinĩ wa Aefeso 4:11 ikuga atĩrĩrĩ, agĩkĩheana amwe matuĩke atumwo, na angĩ anabii, na angĩ ahunjia, na angĩ arĩithi a ngoro cia andũ, ona arutani. Na nĩkĩo Theophilus Church ĩhaha ĩgwĩtĩra kĩamũro gĩa Pastor Ruth wa Theophilus Church Nanyuki, itũra rĩa Rikie. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Pastor Ruth wa Mwai. Ndĩrenda kũmwĩtĩra igongona irĩ rĩakwa rĩa ordination rĩrĩa rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Rikie mweri wa kanana tarĩki 10. Na mbere ĩyo rĩ nĩ tũgakorwo na open airs iria cigathiĩ na mbere Thursday na Friday. Theophilus Church Rikie ĩ mwena ũrĩkũ? Wakinya Nanyuki stage, oya bodaboda ũmĩre gũtware kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Rikie. Mwe karibu sana, ndamukaribisha igongona-inĩ rĩrĩ tũkũngũĩre hamwe na inyuĩ. Karibuni sana na Mungu awabariki. Ũhana atĩa mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai? Nĩ ndakena nĩ tondũ wa gũkuona na kuona wĩna ũtorania wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Wĩ karibu sana thikũ-inĩ itũ ya 24 tũrakoretwo tũgĩtara thikũ ũguo, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha, nĩgetha twehera thĩinĩ wa spiritual death na spiritual death. Ngai witũ atuonie ũndũ ũcio ũngĩ tũkũingĩra thĩinĩ waguo, tondũ nĩ tũregeragia kũingĩra na ũrutani na taito yaguo. Nĩ njũĩ nĩ ndĩkanĩire na andũ arĩa twatinda nao, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũthomete ũhoro wa spiritual death, nĩ tũthomete na tũkaregana na premature death. No ndeto iria ciakĩtie mwaki mũno, na ndeto iria nyingĩ andũ mararia ũhoro wacio nĩ ndeto cia mawaganu matatũ. Bwana asifiwe sana. Andũ maheanire mĩgũnda, magĩcoka makĩricũkwo. Kũndũ kwaheanirwo mĩgũnda na kanitha ũcio nĩ ũra exist wega,
no nĩ gwakuirwo gĩkuũ gĩa kĩroho. Ngĩcoka na thutha hanini, ũrutĩte igongona rĩaku ũkaheana mũgũnda wa kanitha, ndũbatiĩ gũthira na ndũbatiĩ nginya rũciaro rwaku, generation to generation, ndũbatiĩ gũthira, tondũ Ngai ũyũ wa thĩ ĩno niwe waheo handũ kamũgũnda-inĩ kau gaku kanini ta karĩa ka Nabothu. Kĩgongona kĩu gĩkĩa Ngai mũtũra muoyo nĩ kĩbatiĩ gũtũra gĩkwaragĩrĩria na kĩaragĩrĩria mbeũ yaku. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tarĩ mũgũnda wa Njatha-inĩ ti acirika magũrire, kanitha ti acirika magũrire, tio makire, tio magũrire itĩ, tio magũrire macini, nĩ moko maya. Bwana asifiwe sana. Magĩũka mokire magĩkora kanitha mwake, kanitha wĩna itĩ na kanitha wĩna macini. Rũciaro rwakwa rũtibatiĩ kũrĩa thĩna. Na kĩgongona kĩu nakĩo gĩkĩhingũra njĩra cia mĩthemba mĩingĩ mũno na cia magegania mũno. Ndĩrakũhe ũhoro wa ũira wakwa. Mbaũ icio twakĩte nacio na itiki icio twathiaga gũcietha na Reverend kũndũ gwĩtagwo Kakusi, na ti mbeca cia andũ. Bwana asifiwe sana. TV ĩno ndirĩ ndamĩronji, tũtuĩke nĩ ndamĩronji ngĩkĩona mbeca cia kũ-maintain TV. Nĩ kĩgongona kĩbatiĩ kwarĩrĩria family yakwa, kĩbatiĩ gũtetera rũciaro rwakwa, na rũtibatiĩ gũthiĩ na njĩra rũkĩhoyaga gathumuni ũrĩa ibuku rĩa Samueli riugĩte. Mahiga marĩa wanagũra ma kanitha, either ũkagũra lori ĩmwe, lori igĩrĩ, lori ithatũ, kana mũthanga kana thimiti, wĩra ũcio ndũbatiĩ kũrĩra. No arĩithi nĩ tũĩ kwamũkĩra iheo cianyu. Haha nyambe njirithie arĩithi, no tũtiũĩ gũcigitĩra na gũkuonia ũrĩa ibatiĩ nĩ kũigwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na wĩra ũrĩa ibatiĩ nĩ gũkorwo igĩkũrutĩra. Gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ watho, maciaro ma mbere nĩ watho wa kiugo gĩkĩ tũthomaga. No mũndũ wĩrutĩra aheana mahiga rori ciake 5, mahiga rori 5 nĩ maingĩ mũno. Aheana mũthanga rori ciake 5, aheana mũthanga rori yake 1, thimiti ciake 5, ũcio nĩ akĩte kĩgongona. Thimiti ũcio ũbatiĩ gũkwarĩrĩria kũringana na level yaku na ũheani waku. Na Ngai angĩona nĩ wega kũiyũrĩrĩrie na citĩkĩrĩre nĩ njega, tondũ waheana nyingĩ ũrathimagwo ũguo. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhanda mũgũnda wa ĩka 1 ũgethe ũndũ ũmwe na mũndũ wahanda kaploti ka 40/80 kana ga 33/66. Bwana asifiwe sana. Mbugĩrĩrie ĩno nĩ nene mũno, maithori maya nĩ maingĩ mũno, ruo rũrũ nĩ rũingĩ mũno, na ciana nyingĩ nĩ irarĩra. Maithe maheanĩte igongona na no iraruta wĩra. Kĩgongona gĩkĩ kĩraga gũkwarĩrĩria nĩkĩ? Andũ nĩ matahĩtwo mĩgũnda na gukaguo nĩwe waheanĩte kanitha. Baba wanyu nĩwe waheanĩte kanitha mũgũnda ĩka 1.
Uguo ni arutite igongona riake. Igongona riri riagũire ha, rĩanengeranirwo moko-inĩ mao, rĩahandirwo atĩa? Nĩ mwatarirwo makinya marĩa mũngĩkinya? Bwana asifiwe sana. Ndina andũ me mabũrũri matiganĩte marathikĩrĩria na twarĩtie nao mũno. Na mũthikĩrĩrie na mũnjigue. Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ. O ũrĩa oigĩte ngakinyĩria ciana mawaganu ma maithe, rũciaro rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana, up to the 4th generation, ũhoro wa curse. Naguo ũhoro wa kĩrathimo. Kĩrathimo. Tarora mũndũ wetagwo Jusufu Arimathea. Niwe wahoire rũtha Ayahudi na andĩki marũa athiĩ acurũrie mwĩrĩ wa Jesu Kristo mũtharaba igũrũ, athiĩ awĩige kaburi-inĩ gake, tondũ kwarĩ ihinda rĩa kwĩharĩrĩria maũndũ matiganĩte. Nginya ona ũmũthĩ ũyũ akorwo he kĩndũ kĩrĩhagwo gũgĩthio kaburi-inĩ ka Jesu Kristo, andũ acio matiagagĩrwo kanyamũ nĩ thirikari yaku, nĩ harĩ na percentage yaku, tondũ nĩ igongona arutire rĩa kaburi. Kana gũkorwo gũkĩrĩ ũrĩa makĩaririe hihi na thirikari cia kũrutia, no ana kũrutia tunyani ta gũkũ gwitũ. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona ũrĩa kĩahandwo na ũrĩa kĩarutirwo wĩra na harĩa kĩagwa moko-inĩ ma mũthĩnjĩri Ngai, ũndũ ũcio nĩ ũnditũmainaga mũno. Ta rĩu mũgũnda ũcio wa Njetha-inĩ nĩ kũgũra twagũrire, ti kũheo, na ndũrĩ thirĩ. No ona ũmũthĩ ũyũ nĩ thiaga kuona cũcũ ũcio na ndingĩthi kũmuona moko matheri. Na nĩ ũrĩa twarĩkanĩire na Ngai, nĩ twarĩkanĩrie, nĩ twarĩhire, no nĩ harĩ kĩrĩko kĩrĩa ndamwĩrire cũcũ, ona warĩa mbeca ici cia mũgũnda ũyũ wa nina, mũgũnda ndũhunaga na ndũthiraga na ndũhukaga, nĩ hingagia uge ũrĩa nderĩire Ngai. Na mũgũnda ũcio titakwendia na titakũheana, nĩ harĩa ndoigire, tondũ nĩ igongona rĩakwa rĩa mbere, ndingĩrutĩra Jehova Ngai wakwa igongona na indo cia kũheo. Nĩ gũtũũra hetwo mũno, reke kĩgongona gĩkĩ gĩciarane na kĩheo indo ciakĩo. Noguo Ngai nĩekĩte. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ hĩndĩ hangĩkorwo baba wanyu nĩ arĩ mwĩrutĩri mũno ũhoro-inĩ wa ũheani wa indo cia kanitha gwaka kanitha, na ihiga rĩu rĩhoeirwo nĩ generation to generation. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo baba wanyu nĩ aheanire gĩtĩ, tiga nĩ ta rĩu nyonaga kũndũ kũngĩ andũ nĩ mehĩngĩcire, tondũ no ũthiĩ ũheane metha ĩno kanitha, ũcoke nĩ ũrenda yandĩkwo kĩheo kĩa John Gĩthirĩ wa Nding'ũri, atĩ andũ othe mamenye nĩwe ũheanĩte. Rĩtwa rĩaku nĩrĩo wahanda kĩgongona-inĩ, no ti rĩtwa rĩa Ngai rĩtũũre ho, rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩtũire ho, tondũ ndwahithire guoko gwaku kwa ũmotho na guoko kwa ũrĩo kwaya gũkorwo rĩngĩ nĩkĩo ũracaithia generation to generation. Marĩtwa macio nĩ mathi mathengio. Tarĩu ndaheana kĩgongona gĩa Theophilus, ngagĩta Gĩthirĩ's family, ngathengia rĩtwa Theophilus Church, niĩ ona ingĩthenga, ona rĩtwa rĩakwa rĩriganĩre thĩ, igũrũ rĩtikariganĩra. Bwana asifiwe sana.
tondu ino niyo point iria ina andu aingi itari ndona iria yaririirio na Ngai ni andeithĩtie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Wonaga igongona ingĩ ciĩtanĩtio na marĩtwa ma andũ atĩ nĩ memorial, kĩririkano karirikanaga. Ũguo nĩ rũgano wethire, nĩ ngumo wethire, nigetha rĩtwa rĩaku rĩtũre tũnua-inĩ twa andũ. Waya gũkorwo nĩ nyũmba yaku waninithirie na ndwamenyire. Ngai ũyũ nĩ atũteithie na Ngai ũyũ atũhonokie mũno. Spiritual death ya mĩgũnda ya makanitha yambĩrĩirie kũraihu mũno, na yambĩrĩirie kũndũ kũrĩ ruo, na nĩ andũ anyinyi mũno maranjĩrire kĩndũ 2% harĩ igana ithuĩ nĩ tuonaga nĩ twagwĩrĩire moko-inĩ mega, tondũ o mweri o mwaka pastor ũrĩa waheirwo kanitha nĩ baba witũ ekaga. Bwana asifiwe sana. Na akĩndarĩria mũirĩtu ũcio mena mũthuri wake, ngĩigua nĩekire, mũtungatĩri ũcio nĩekire ũrĩa kwagĩrĩire na ndirĩ ũngĩ ndaigua. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ Ngai. Kanitha ũyũ wonaga ũkĩũrotwo no kĩnegenerwo, hatirĩ mbeca cia mũingĩ nginya hau ũkinyĩte, nĩ ciakwa. No ti andũ ndaneire Ngai. Mwaka ũcio nginya gũkoroga kũu andũ mokaga magakoraga nĩ tũkorogire. Bwana asifiwe sana. Na andũ arĩa mekuo nĩ aira. No hĩndĩ ĩmwe itũra rĩa Njetha-inĩ rĩonganire gũkĩambĩrĩria gũkathuriana na atumiana, na matiathomire mũno, mokire ciumia 4 mũfululizo na makaheo handũ mageithanie. Kiumia gĩa gatano ndĩna nginya date ĩyo na mathaa, ndarĩkia service magĩũka makĩnjĩra tondũ tũrona wĩra nĩ gũkũritũhĩra mũno rĩ, turonire kanitha ũyũ tondũ nĩ twatuĩka member tũthurane, gũkorwo na chairman, gũkorwo na treasurer na gũkorwo na chairlady, na nĩ mebangĩte itũra rĩu rĩa Njetha-inĩ na marĩ ho tũtũnganaga nao tũgagekania kwega. Bwana asifiwe sana. Ngĩmera nĩguo mũronire tekai atĩrĩrĩ, mũthiĩ mũtare itingĩ cia kanitha ũyũ ciothe na mũhotare turathi na mabati, mũndehere ithabu, no secretary nĩ niĩ, no treasurer nĩ niĩ, thiĩ mũtare indo icio na chairman mũndehere ithabu. Magĩthiĩ makenete mũno, tondũ Saitani nĩ ageragia kũgũithia kĩgongona kĩa Ngai ona kũgerera ũruti-inĩ wa wĩra wa andũ, tondũ megũka na njĩra ya kuonania nĩ wega mareka, nawe wone nĩ wagĩa na support, tondũ wĩ hau gũkenia andũ, ndũrĩ hau gũkenia Ngai. Magĩthiĩ magĩtara, magĩũka makĩnjĩra nĩ tuona itingĩ cigana ũna, na tondũ ũyũ nĩ bundi rĩ, eka ithabu rĩu nĩona mabati macio mahĩtirie na mabati merĩ, nĩ mabati 364, akiuga nĩ 362. Ngĩmwĩra wahĩtia na merĩ nĩ 364. Ngĩmwĩra githĩ mũtiamenya ũrĩa kanitha ũigana, githĩ mũtiamenya ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa wakĩtwo, thiĩ mwake kwanyu kũrĩa mũthurane, thiĩ mwake na kũu, tondũ rĩu mwĩna nĩ ndĩmũhũthĩirie wĩra wa quotation, mũthurane chairman athurwo kũu, no ti gũkũ njakĩte. Gũtikũrutwo wĩra na mwĩrĩ na thakame, gũtikũrutwo wĩra ũrĩa andũ mareciria kana ũrĩa andũ marenda.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩbatiĩ gũteithia thĩ, to gĩtiahandirwo ũhinga-inĩ, gĩtiahandirwo moko-inĩ ma maciamani na maturecera mahithanie mbeca cia kanitha. Kĩahandirwo kiugo-inĩ kĩa Ngai, gĩtũragio nĩ Ngai, kĩrĩithagio nĩ Ngai, kĩmenyagĩrĩrwo nĩ Ngai. Na kwĩ hĩndĩ mbara yarũrire arogia kũu makĩarahũka mũno, mokaga gwĩteithĩria kũu. Ngai akĩhe ũũgĩ, Ngai akĩnjĩra andĩka ihengere ũdeclare njatha-inĩ for Jesus. Ngĩandĩka ihengere 42. Ona ndimenyaga ũrĩa woragire kĩhengere kĩu kĩmwe nĩ ahĩtĩirie mũno. Gĩcicio gĩgathondekwo wega, gĩcicio kĩa 5 gĩgekĩrwo maandĩko gatagatĩ, njatha-inĩ for Jesus. No weapon that formed against us shall prosper. Kĩhengere kĩa mbere kĩrami-inĩ harĩa mũigagĩrĩra, na ndagĩthikaga thaa 9 cia ũtukũ. Ngĩambata ũguo nginya East na kanitha thĩinĩ, na itirĩ cionwo nĩ mũndũ, no tondũ nĩndacigweta nĩ igũthiĩ gwethwo, no kũrekĩrirwo rami ndĩrakena. Mwathani Ngai witũ arogocwo, tondũ wendi wakwa nĩ gũtungata Ngai. Wendi wakwa nĩ kũhanda kĩgongona gĩgũtũũria andũ ũthingu-inĩ wa Ngai na ũtheru-inĩ wa Ngai. Niĩ ona ingĩgatebeba Ngai akanjiguĩrĩra tha nĩ kwenda gwake. Mwathani arogocwo. Ũhandi wa kĩgongona ti mũhũthũ ũrĩa andũ maneciria. Niĩ ndiũ icio ingĩ ũrĩa ihandĩtwo, ndakwĩra ũhoro wa Theophilus Church. Gũkĩhandwo ihengere, na nginya ona kũu nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe guokire gũthikwo indo, guokire gũthikwo indo, mũndũ ũmwe akiumbũria akiuga we cannot manage. Already bara nĩ atangathĩte. Arogia kũu, Bwana asifiwe sana, macokire magĩũka magĩteithia mũrango-inĩ magĩthia. Na ũngĩkona mũrogi eteithia haku, nĩ atorio nĩ ũhoro nĩ athiĩ. Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Nĩ ngorete mbara ĩyo ĩ nditũ mũno, na nĩ ngorete mbara ĩyo ĩna hinya mũingĩ mũno. Onawe ndũroĩ maũndũ mamwe ndĩrakwĩra ma njatha-inĩ, no kuona wonaga itingĩndungu. Kanitha ũcio ndanaũrengera na moko-inĩ ma atungatĩri, makauhihinya, makageria kũũgarũra, makageria kũũnina, makageria gwĩka atĩa, no matihotaga, tondũ ti kanitha wa mũndũ, nĩ kanitha, nĩ kĩgongona kĩa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ũguo andũ arĩa manaheana mĩgũnda ya kanitha, andũ arĩa ciarĩo manaheana mĩgũnda ya kanitha, na mũrĩ na ruo, cokai magomano-inĩ ma njĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ wĩra mũritũ, nĩ wĩra mũritũ, ariũ na aarĩ witũ. Ũndũ ũrĩa ingĩmwĩra, eheriai ruo ruothe, eheriai marakara mothe. Arĩa mekũhota gũka na arĩa tũgĩte na appointment nao, moke twaranĩrie, tondũ ũcio nĩ wĩra wa Ngai ũrutagĩrwo mũgũnda-inĩ ũcio wanyu. Nĩ igongona rĩarutirwo, rĩbatiĩ gũkuohora. Na instead, tarĩu harĩ ũmwe ũranjĩrire atĩ mũgũnda waheanirwo wa kanitha, brother ciake 2 inyuaga igathiĩ gũkoma kũu, igatinda ikĩgaragaria kũu, tondũ gũtikĩrĩ kũirige, na matirigagĩrĩria gũthira.
hau nduremaga areithi aria mamukirire taito dio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotuteithia na Ngai witũ aroturirikana. Ngai witũ arotuhotanĩra mũno. Na ndũkaigue thĩna angĩkorwo kwanyu nĩ kwaheanirwo kanitha. Ira Ngai aririkane igongona rĩu rĩarutirwo nĩ aciari aku. Igongona rĩu rĩarutirwo nĩ guka wanyu. Na tareke ngwĩre migambo ya athuri nĩ iguĩkaga mũno. Ona atarĩ ho nĩ ũiguaga andũ makĩbabendago baba igĩte atĩrĩrĩ tũheane haha na tũtigakĩre haha. Mũgambo ũcio no ũtĩagwo. Ũguo mũthuri nĩ mũthĩnjĩri Ngai thĩinĩ wa mũciĩ ũkoragwo ahetwo tugi wa kĩmũciĩ nĩ Ngai. Wĩra ũngĩ ona ngeragia gwĩciria andũ magĩthaka naguo ngamaka. Tondũ Ngai ndariganagĩrwo nĩ igongona o rĩothe. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ Ngai. Na gũtirĩ kĩgongona handĩte na njĩra hũthũ ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri Ngai. Korwo twaranĩrie tũcokanĩrie Ngai witũ nĩ egũtũhe njĩra. Ũguo ũhoro wa mĩgũnda nĩ tũkwaria na arĩa tũcirĩte nĩ tũkwaria nao na ũigue nĩ igongona rĩarutirwo na ndũkae kũrĩnyarara. Ndũkanae kũrũa narĩo. Tondũ mũthuri ũcio aheanire mũgũnda na ngoro ĩmwe. Ũguo ndũkananyaririke. Nĩ kũrĩ ũranjĩrire ũndũ ũcio ũtũraga ruo ngoro-inĩ yake. Atĩ ndarĩ ohera ithe. Mwanake nĩ ndohera baba nĩ kũheana mũgũnda kanitha. Ndiramwĩra tondũ mũgũnda ũcio warĩ wa baba wanyu ekire naguo o ũrĩa kwenda. Ruo rũu nĩ rũkũnina nĩ gũkua gũkua tene waga kwĩmenya. Ngai arotũteithia. Ũguo nĩ igongona rĩbatiĩ kwarĩrĩria nginya rũciaro rwaku rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana. Ũguo ũhoro ũcio wa mĩgũnda andũ nĩ mekorete me hatĩka-inĩ ya gũkua spiritual death nĩ ũndũ wa maũndũ mekĩkĩte. No arĩithi na athĩnjĩri Ngai menyai ũrĩa mũrahanda igongona iria mũraheo mĩgũnda yacio mũtarĩhĩire thogora. Ũkamenya ũrĩa ũgwĩka Ngai nĩ egũgũteithia. Tondũ tiwe wĩĩtĩte nĩ Ngai ũgwĩtĩte. Tiwe wĩthurĩte nĩ Ngai ũgũthurĩte. Tiwe wĩyamũrĩte nĩ Ngai ũkwamũrĩte. O Ngai ũcio ũkwamũrĩte nĩ akũhe ũũgĩ nĩgetha ũmenye ũrĩa ũgwĩka na rũciaro rwa mũciĩ ũcio. Hau nĩ tuoima. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũhiũhĩtie itugĩ mũno na ndionete ũndũ ũcio tongĩneneha. Tũrĩ o mahoya-inĩ maya ma spiritual death, premature death. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũhiũhĩtie itugĩ mũno tondũ rĩu nĩ gũsummarize tũragĩsummarize etagwo Jehova. Nĩ ibuku-inĩ rĩa Isaia 57. Isaia 57. Athuri na atumia na anake na airĩtu gũtirĩ matoimbũrĩte. Gũtirĩ matoimbũrĩte. Twathomire nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 57 na tũgĩthoma tareke tũthome rĩngĩ. Ndũgakorwo na ihenya ũmũthĩ, ũreke tũsummarize maũndũ macio wega kahora kahora.
na wite mundu ucio ungi no mugutha guthekia ndio mwire na ndugacunge uria umenyerete gucungaga kanitha. Ndirenda twambiririe kamuraini ka mbere thiini wa Isaia 57 na guthoma nigetha uigue na uririkane. Kaya andu aria thingu no gukua makuaga oro uguo na gutiri mundu ungirumbuia uhoro wao na ngoro yake. Andu aria thingu marakua niki? Spiritual death, premature death. Onao andu aria maiguanagira tha no kweherio meheragio na gutiri mundu ungiciria uria andu acio athingu meheragio matikona mutino uria uguka. Kwihithikagia tharaga andu ake aria athingu na ndarĩtie ũhoro ũcio ihinda rĩngĩ. Ngai agathara ũthingu wake, ukaiguaga mutungatĩri fulani ni ahuruka, mushirika fulani ni ahuruka, na ringana marakua matakinyetie miaka. Ngai ni atharaga ndia kĩrĩ njigue githungu gĩake kai gĩtari atĩ githungu kĩu gĩothe gĩathiĩ mbĩrĩra andũ na matiaririkanaga ũtonga. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ kũrĩ ũthingu wĩmbĩrĩra na ti nĩ tondũ nĩ mekire ũru Ngai agĩthara ũthingu ũcio. No Ngai nĩ Ngai, hau nĩ tũkwaria na njĩra njararie. No rĩrĩ, raini ya gatatũ, kuheheriai haha hakuhi inyuĩ ariũ a mũndũ wa nja ũrĩa ũragũraga, o inyuĩ a rũciaro rwa mũndũ wa nja mũtharia na mũmaraya. Tũrĩ a rũciaro rwa mawaganu, rũciaro rwa nduĩra, nĩguo twetirwo nĩ Johana Mũbatithania. Ti inyuĩ rũciaro rwa nyoka no mũkinyĩirie ũhoro, rũciaro rwa ũhinga, rũciaro rwa rũmena. Ta wĩrore harĩa ũkoragwo menye atĩrĩrĩ, nĩ ngoragwo ũhinga-inĩ, nĩ ngoragwo rũthũũro-inĩ, ũkamenya wĩ wa rũciaro rũrũ rwa mũtumia ũyũ mũtharia, na nĩ twathomire maũndũ macio. Ũkamenya wĩ rũciaro-inĩ rũrũ rwa mũtumia ũyũ ũragũraga, tondũ wĩ mũhonoki, no ũhinga ũkũiyũire ngoro, rũthũũro rũkũiyũire ngoro, maheni na igenyo cikũiyũire ngoro. No rĩrĩ, kuhĩrĩriai haha hakuhi inyuĩ ariũ a mũndũ wa nja ũrĩa ũragũraga, o inyuĩ a rũciaro rwa mũndũ wa nja mũtharia na mũmaraya. Ũcio mũtũrũhaga ciande nĩwe ũ, owe ũcio mwathamagĩria kanua mũkamũcomoragĩra rũrĩmĩ. Githĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenania. Haha ngĩgũtarĩria ngĩkwĩra nĩ ũhoro wa sex ya kanua, ĩrĩa ĩtangĩte andũ aingĩ mũno, ĩyo ĩtangĩte andũ, athuri, atumia na airĩtu, nĩ ĩtangĩte andũ, na ĩkagia andũ. Ngĩkwĩra andũ matũraga marũaga na ihiko cia arũme kwa arũme, magatũra marũaga na ihiko cia atumia gwa atumia, magatũra marũaga na kĩgongona kĩa masturbation. No gũtirĩ ũrũgamaga mwanya-inĩ na ithenya-inĩ akarũa na sex ya kanua. Na rũrĩmĩ rũrũ nĩruo rokagia kanitha rũcinĩ tene, ũkahũthĩra rũrĩmĩ rwaku, mũndũrũme agate hinya wake, na ũkaroka rũciũ tene mũno kanitha, na ũkahinga maitho ũkĩgoca, wagĩrĩire, wagĩrĩire. Amen. Ũyũ naguo nĩ ũhoro ũngĩ ũmwe wa marĩa maritũhĩirie andũ. Ona andũ nĩ metĩkĩrĩte kumbũra, na andũ nĩ metĩkĩrĩte kũregana na spiritual death, nigetha tondũ ngĩkua kĩroho
gukua premature death ni undu wi raithi muno. Andu nimetikirite kwimenya na gwitaukwo. Uyu naguo ni uhoro ungi muritu muno utumite andu mamake na mainaine. Bwana asifiwe sana. Guko thi kuri mutino. Atheru a Ngai arahukai. Gibe inyue tinyue ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenania. Ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenania. Uhoro wa maheni ugatherema muno. Uhoro wa waganu ukaingĩha muno. No uyu Ngai nietereire kuona tondu maandiko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Uhoro uyu ukarituhira andu. No andu magetikira kwiyaria. Na ni uhoro ukenetie ngoro yakwa muno. Tondu ni kuona kuri andu maraigua, kuri andu maranyita, kuri andu marataukwo. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Tathikiriria uigue thiini wa kamera-ini ga ithano. O inyuĩ mwĩhũnagia thuti nĩ maũndũ marĩa mwĩkaga mwĩ mĩgandi-inĩ, ona mwĩ mũtĩ-inĩ o ũrĩa wothe mũruru. O inyuĩ mũthĩnjagĩra ciana gĩtuamba-inĩ mĩatũka-inĩ ya ndwaro cia mahiga. Mwathani Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha. Rekei twarie mũgambo ũrĩa wĩho. Rekei twarie kiugo kĩrĩa tũrathoma. Twĩrane tũgwĩka atĩa. Mwathani Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha. Atĩ mwĩhũnagia thuti nĩ maũndũ marĩa mwĩkaga mwĩ mĩgandi-inĩ. Waganu ũyũ ũtheremete nĩ muonaga nginya kũrĩ mabũrũri matoragia. No ũkore athuri na atumia iharo-inĩ magĩka ciĩko cia ũrathoni. No ũkore beach-inĩ gũgĩkwo ciĩko cia ũrathoni. Nĩ mĩgandi-inĩ. Bwana asifiwe sana. No ũguo tiguo Ngai witũ arenda. No ũguo tiguo Ngai witũ atariĩ. Bwana asifiwe sana. Muthiaga mĩtĩ-inĩ ĩrĩa mĩruru kũrĩa mĩtitũ-inĩ. Nĩ maandĩko. Mũkehũnia thuti cianyu cia mwĩrĩ ta nyamũ cia gĩthaka. Bwana asifiwe sana. Kanitha wa Ngai Mwathani arogocwo. Tũrĩ o hamwe andũ a Ngai kana nĩ tũkomire. Hallelujah. O inyuĩ mwĩhũnagia thuti nĩ maũndũ marĩa mwĩkaga mwĩ mĩgandi-inĩ, o mwĩ mũtĩ-inĩ ũrĩa o wothe mũruru. O inyuĩ mũthĩnjagĩra ciana gĩtuamba-inĩ mĩatũka-inĩ ya ndwaro cia mahiga. Kũu tũnyũmba-inĩ tũu twa ithanjĩ tũkũrũ nĩtuo ciana irutagĩrwo magongona. Ciana igũkũrĩra kũ Ngai ndũigue tha. Ngai tũririkane. Ngai tũhotanĩre. Reke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ nĩ gũkũririkania ndĩrakũririkania. Igai rĩaku rĩ mahiga-inĩ marĩa manyoroku ma gĩtuamba-inĩ. Macio rĩ nĩmo wĩthurĩire. Namo nĩmo ũitĩrĩirie igongona rĩaku rĩa kĩndũ gĩa kũnyuo, ona ũkamarutĩra ihaki. Atĩrĩrĩ, anga ndakirĩrĩria maũndũ ta macio.
nĩ Ngai ũroria anga ndakirĩrĩria maũndũ ta macio. Magongona ũrathiĩ kũmarutĩra mahiga-inĩ marĩa manyoroku, no nĩ magongona ma Ngai nyeni. Anga ndakirĩrĩria maũndũ ta macio ndĩ Jehova. Githĩ tikio tũrakua spiritual death, githĩ tikio tũrakua premature death. Githĩ ti waganu witũ ũtwerekeirie gĩkuũ-inĩ. Githĩ ti kwaga kwenda Ngai witũ gũtwerekeirie gĩkuũ-inĩ. Tareke tũthome kamũra-inĩ ka 7. We wĩyakĩire icorero kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩraya igũrũ, kũndũ gũtũũgĩru, amu kũu nokuo ũthang'ataga ũgathiĩ kũrutĩra igongona. Kũrĩa kĩrĩma igũrũ mĩtitũ-inĩ kũu kĩanda nĩkuo ũthang'ataga ũgathiĩ kũrutĩra magongona ma ngai cia Baali. Nĩkuo tatho ũtukanagĩrio na thakame. Ũkerwo ũthiĩ ũite mũtwe-inĩ wa ũrĩrĩ, ũcio mũthuri nĩ egũkĩga. Bwana asifiwe sana. Ũkerwo ũthiĩ woe nguo ciake cia thĩinĩ, ũhe Saba Boy na Fethiti cirutĩre magongona. Ngai witũ nĩ Ngai. Menyerera kũrĩa ũthang'ataga, ũgathiĩ ũkĩhũgaga, ũgakinya tũnyũmba-inĩ tũu. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Bwana asifiwe sana. Magongona marĩa mũrutĩire kũndũ gũtũũgĩru, Ngai witũ aroumamomora. Ngai witũ aromũtheria. Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha. Inyuĩ andũ a karũru gaka kanini, Mwathani Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ tũgĩthomete maandĩko maingĩ na tũgagĩkorwo nĩ tũtaũkĩtwo nĩ maũndũ. Reke tũthome raini ya 4 na nĩgetha tũcoke thĩinĩ wa Kũguũrĩria 16. Ona ningĩ ihengere-inĩ cia mĩrango ona ihingĩro-inĩ ciayo nĩ wacũhĩtie kĩririkania kĩa ũndũ ũcio. Anyway, tũmĩcahio tũtũ tũigagwo kũ? Ihingĩro-inĩ cia mĩrango ndakwĩrire tũigagwo harĩa igũrũ. Wahota kuona mũtumia wa your brother he tũmĩtu tũigĩte harĩa igũrũ. Your brother akĩingĩra ũguo kũu akagarũrũka, agacenjia. Ona aragwĩtaga brother, inuka nyina ũrĩa ndakarakare. Inukai nyina wa Kamene ndakarakare. Bwana asifiwe sana. Ĩti-itherũ nĩ mũndũ ũngĩ waguũrĩirie nguo tiganie, mũkambatania nake na kũu igũrũ, ũneneheirie ũrĩrĩ waku na ũgethondekera kĩrĩkanĩro kĩanyu nao. Na rĩrĩa rĩothe wona ta ũkũhenerio ũkerekera na ya ũrĩrĩ. Ndwendaga kwarĩrio. Rĩrĩa wothe wona ta ũkũhenerio nĩ kuma umaga ũgathiĩ ũrakarĩte ta Ahabu. Kiugo gĩkĩ ũririkana kwĩ hĩndĩ Ahabu anunire atĩ ndekũrĩa, mũthamaki mũkĩĩgu ũgwĩtwo Ahabu, ti tondũ Nabothu nĩ arega gũcenjania mũgũnda, rĩu ainũkire arakarĩte. Nĩkĩĩ Nabothu? Nĩkũrĩa matumbĩ? Nĩkũnyua ũcũrũ wa mũkio Nabothu? Nĩkũnyua maziwa mara? Ndirenda. Mũtumia akĩmenya mũthuri nĩ atũkoyanĩte, akĩmũria tangira atĩrĩrĩ mũndũ wakwa, tondũ nĩ ũkũmenyaga menu ũmũthĩ ĩrathoma kĩna na kĩnarĩ, na nĩwe ũkugĩte ũharĩrĩrio rĩ, nĩkĩ ũkũrakarĩte tondũ nginya wa nĩno ũthiĩte ũrĩrĩ. Nĩ Nabothu nĩkĩ eka? Nĩ arega. Andũ tacio mendaga gũikara rĩu makĩũragio, macokagia tũũria twanja twa ndemwa ithatũ. Nĩ arega. Gwĩka atĩa? Kũne.
gukuneki mugunda acokia kimwe uriku uria wake wa methabibu nukarega kuria mutumia gikorwo ni mururu hindi uhenagirio no ukaga kuigua na ihinda riria turi ni ria kuhenerio ni uri uri hinya uka tigana no Bwana asifiwe sana. Ngai witoro tuigwirira tha. Ngai witu ni aritha. Nikio urarega kuria. Na bado gwitwa habune kwenda ifoko. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Hallelujah. Uguo ndira highlight maundu mamwe maria tukoretwo tugithoma maria andu makoretwo magitaũkwo na njira nditu muno na magakorwo makenetie kanitha wa Ngai tondu ni waigua ririo toi nduragio no ni toni umenyete ni gwathũratho. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Uguo uhoro ucio ni ukoretwo naguo wi muingi. Bwana asifiwe sana. Uhoro urio kinaguo ukoretwo wi murito muno. Nagera Ngai ni thengio. Na tutia wariirie haha no ni uraikirio haha no mundu ni uhoro wa kuigirira andu kigenyo tondu uragaga mundu kiroho na ndirona andu ni mareciria na ni maranyitithania na ngira Ngai amurathime na thie na mbere kumuhe ugi ucio no menyo ucio no tauku ucio. Bwana asifiwe sana. Ngai amurathime. Tareke tucoke na haho gwithutha hanini thiini wa Kũguũrĩrio na 16 tucoke hari muraika uyu wa mbere thiini wa kamũraini ga 16 Kũguũrĩrio 16 verse 2. Na rĩrĩ ngũririkanie harĩ ũhoro ũyũ wothe umĩte haha thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 16. Na haha nĩ tuumire hangĩ gũcokia Kũguũrĩrio 8 korwo no ũririkane na ngĩgũthomera mabuku maingĩ mfululizo ma Kũguũrĩrio na ndiũĩ kana nĩ mũraririkana nĩ marĩkũ na mothe me mũtwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũgĩcoka na thutha tukiuka riu ningi tukite tukirugamira tukigira ningi Kũguũrĩrio ingi ina haha thutha o thutha wa ha 16 tugithoma na tukiigua. Uguo maundu maya mothe tukoretwo tukimaria na tukoretwo tukimathikiriria na tukoretwo tuteithĩtio muno ni Roho Mutheru wa Ngai na Ngai ageka maundu manene. Tareke tucoke na thutha hani thiini wa Kũguũrĩrio 16 reke tuthome mũraini wa mbere gukorwo wi mugendie wa keri niho ngwendaga tuthome no reke tuthome mugendie wa kiambĩrĩria tuigue. Kicoka kiigua mugambo munene woima hekalu-ini ukira araika acio mugwanja atiri ukirai muthie mukonererie mbakuri icio mugwanja cia marakara ma Ngai thi ikierekerio marakara ma Ngai tondu andu nimakuite kiroho. Taririkana muroithe itu Paulo akiuria kanitha wa Agalatia, inyuĩ Agalatia ya ritu
kai murogetwo no ni Agalatia 3. Onye ninyu mwanithirio mwathani akiambo mwambĩrĩirie na roho na rĩu mũrorete kũrigia na mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩroho kĩa Agalatia nĩ gĩathengete, kĩroho kĩao nĩ gĩathengete. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndũkareke kĩroho gĩaku gĩthenge, ndukareke undu waku wa kiroho theke wonekaga tari kurogwo rogetwo. Ona Paulo akiona kanitha wa Galatia na tareke ngwire makanitha ni magerageria nduru. He makanitha nguguthomera maria Paulo aririkanaga ni arathii kuo, ndoigire na ndaririe akana tangereyo ni mutwe. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ makanitha igua nĩ arathiĩ kuo agakena, arokaga tene, no na kũu kwaritũhaga rĩ ndagaga gũthiĩ. Tarĩu akĩra Galatia nĩ aritũ rĩ, githĩ tiwe wamahoire magakĩhonoka, agĩtigĩra andũ acio nĩ maiyũrio na Roho Mũtheru, agĩcoka gũcoka kuo roho ũrĩa warĩ kuo makuire, magire na stroke ya spiritual death, magire na arthritis ya spiritual death. Bwana asifiwe sana. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na ithe witũ, akĩmoria inyuĩ Agalatia aya, rĩu marakara maya ma Ngai thiĩi mũkamonererie thĩ. Nĩ manyitĩte mbakũri icio mũgwanja, no ririkane mbakũri ici nĩ tũthomete ũhoro wacio, na thĩinĩ wa kũgũrĩrwo nyanya ĩroiga gacuri kaihũrĩte ũbumba gagatukanio na kĩ na mahoya ma andũ arĩa athingu na thakame ya andũ arĩa amũre, na mũraika ũrĩa ũrari ũguo kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Marakara ma Ngai mũkonererie mbakũri icio mũgwanja cia marakara ma Ngai thĩ. Haya, tathikĩrĩria ũhoro ũyũ umĩte haraihu, tondũ wambĩrĩirie haha harĩ mũraika wa mbere. Amen. Na haha harĩ marakara ma Ngai, tũgĩtaũkwo nĩ marakara ma Ngai maratũnina, nĩmo maratũma kuoneke spiritual death, nĩmo maratũma kuonekane premature death, nĩ marakara ma Ngai. Na tũgĩthoma nawe, nĩ tũgĩthomete nawe maũndũ maingĩ. Tareke tũthome thĩinĩ wa raini ya kerĩ, Kũgũrĩrio 16 raini ya kerĩ. Nake ũrĩa wa mbere agĩthiĩ akĩoneria mbakũri yake thĩ, ĩgĩgĩtũma andũ magĩe na ironda thũku. Tũkĩaria ũhoro mũingĩ wa ironda thũku, tũkĩaria ũhoro wa ironda ici cia ndĩra, na tũkĩrwo atĩ nĩ maandĩko atĩ ironda thũku ina thĩna mũno, na nĩ maciĩna thĩna to nginya nĩ inungaga. Na nĩho ndakũreheire ũhoro nginya wa andũ arĩa manungaga thakame. Nĩ kũrĩ andũ meyũĩ, mũndũ ũkaga kwĩra Bishop hoera niĩ nĩ nungaga. Kĩci ũcio ndanakorwo nacio mũno, kũrĩ arũme kũrĩ atumia, no kaiguĩrĩra mũndũ tha, ona ndethamba nditigakũnunga thakame. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ina thĩna mũno arĩa marĩ na ruoro rwa nyamũ ĩrĩa na mainamagĩrĩra mũhianano wayo. Tukionania andũ arĩa matarĩ Ngai-inĩ, tukionania andũ arĩa matarĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai. Ngai arotũteithia ariũ na ithe witũ, Ngai arotũririkana mũno. Nawe andũ okire tũgĩthoma Kũgũrĩrio, handũ he haha he mũndũ ũranjĩrire amũtheketie mũno thĩinĩ wa Kũgũrĩrio 22. Tũthoma thĩinĩ wa Kũgũrĩrio 22, kĩtũ tũgĩthomaga yothe.
uhoro wa mundu gwitwo Johana he gikundi kira commentary undu uyu mwega muno na ndirakena nikenaga andu makidiscuss me hamwe alafu magakwira uria ma discuss uria mathoma kana magakuingiria discussion ine yao umuthi ni kuingiritie discussion ine ya meguthomaga ibuku riria kuguriria 22 tathikiriria uigue kuguria 22 nake Johana ri ithe maundu ma mothe ndakiguriria na niona ni kurikiriria ararikiriria agithi kuhoya kiria gitari kio riu mekunjiraga atiriri kana kuu nikuo tuhitagiria tondu tuthiaga ona igongona-inĩ iria itari cio tuthiaga ona makanitha maria matarimo kundu tararutwo kiugo kia Ngai kundu tangirwo kuwe Biblia kana withomere kiugo. Bwana asifiwe sana. Haya, nani Johana nini ndaiguire maundu macio na ngimona na ndarikia kumaigua ona kumona ni ndegũithirie thi uguo kwa gukorwo ndu ni kuiguithia meguithagia matiko magwite ona kinya andu mararuta magoti mao mageka uguo andu makagwa ndioi ni toni thigikirwo ningihaka thuti yako giko. Bwana asifiwe sana. Ni ndegũithirie thi niguo aroiga akĩgũithia thi teniona mũraika ati nikio gituma one ati anga mutungatĩria thikũ hĩtũkĩra handũ ati hinya wa Ngai woka magwa ti wa mbere kwĩgũithĩria andũ acio nĩ andũ megũithagĩria andũ. Mwathani arogocwo. Johana egũithĩirie mũraika na mũraika wa Ngai akĩmũkĩria akĩmwĩra we gũkũ tũtigũaga ũguo uguo tũgũa na mĩbango. Haleluya. Tareke tuthikiririe tuiguria maandiko moigire ni nani Johana ndenda gusummarize na haha tondu maundu maingi ni turakiririkana. Ni nani Johana ni ndaiguire maundu macio na ngimona na ndarikia kumaigua ona kumona ni ndegũithirie thi thathaie mbere ya maguru-ini ma mũraika ucio wanyonagia maundu macio. Kafoyo wagũire thi maguru-ini ma mũraika ithuĩ tũgũaga thi igũrũ rĩa mapasta maitũ na mabishop maitũ na nĩ waigua ti kũgũagũire Johana ti hinya wa mũraika wa mũgũithirie no hinya wa mũndũ ũmũthĩ ũyũ nĩ ũragũithia andũ. Uyu ti hinya wa mũgũithirie wa mũndũ ni hinya wa mũraika na ndwa mũgũithirie nĩ kwĩgũithia. Uyu Johana nake wogurio no agũthekie nĩ wa ihinda rĩrĩ agĩtengemania nĩ ndĩratorio nĩ rithi nĩ hinya wa mũtungatĩri mũgũtiga ũrimũ. Bwana asifiwe sana. Akĩgũithia thĩ ona nderitwo receive ona kaba we wĩragwo receive. Nake akĩnjĩra atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kenda kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega ariũ na ithe witũ. Nake akĩnjĩra atĩrĩ menya wĩke ũguo we Mutheophilus menya ũgwe nĩ waigua tuhoeire andũ aingĩ na Ngai akameka maũndũ mega na matigũaga no nĩ hinya makona guo wa Ngai. Menya wĩke ũguo ni nani ndio ndungata hamwe nawe o hamwe na ariũ a thoguo arĩa anabii ona arĩa marĩrũmagia ciugo ici cia mbuku ĩno thathaia Ngai arĩ we. Amen. Akĩrwo atige gwĩtengemania. Tene hinya na agakũgwo ũgatindĩkwo gwĩciria Ngai no mwega. Nĩ kiugo ndĩrathoma kĩa Ngai na ndirĩ na ũru na mũndũ. Johana akĩgũithia thĩ magũrũ-inĩ ma mũraika wa Ngai
agicoka akĩnjĩra atĩrĩ, ndũgathingĩrĩrie ciugo cia ũrathi ũcio ũrĩ mbuku ĩyo, amu ihinda nĩrĩkuhĩrĩirie. Ũrĩa ũtarĩ mũthingu nĩatũũre ekaga maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu, nake ũrĩa mwĩthũkia nĩatũũre ethũkagia. Ningĩ ũrĩa mũthingu nĩatũũre ekaga maũndũ marĩa ma ũthingu, nake ũrĩa mũtheru nĩatũũre o agĩtheragio. Atĩrĩ, ngũka o narua, naguo ũtungati wakwa ndĩo naguo, ngahe o mũndũ kũringana na ũrĩa wĩra wake ũtariĩ. Nĩ niĩ Oliva o na Omega, ũrĩa wa mbere o na wa kũrigĩrĩria, ningĩ kĩambĩrĩria o na kĩrĩkĩro. 14. Gũkena-rĩ nĩ arĩa agũkorwo mathambĩtie nguo ciao, nĩguo magĩe rũtha makinye mũtĩ-inĩ ũrĩa wa muoyo, na matonyere na mĩromo makinye itũũra rĩu thĩinĩ. Tathikĩrĩria, kũu kũngĩ nja nĩkuo magui marĩ, ona arogi na ahũri maraya na oragani na ahoi mĩhianano, ona mũndũ o wothe ũrĩa wenda ũndũ wa maheni na akawĩkaga. Ugai ameni. Mũndũ o wothe ũrĩa wenda ũndũ wa maheni na akawĩkaga. Tathikĩrĩria ũigue laini ya 16 harĩa twarĩkĩrĩirie. Niĩ Jesu nĩndeketie mũraika wakwa amũhe inyuĩ ũira wa maũndũ macio nĩ ũndũ wa makanitha. Ugai ameni. Nĩ niĩ Thuna ĩrĩa ya Daudi, owe ũrĩa wa rũciaro rwake, nĩ niĩ njata theru ĩrĩa ya rũcinĩ tene. Nake Roho onake mũhiki mekuga ũka, nake ũrĩa ũkũigua nĩoige ũka, nake ũrĩa ũnyotie nĩoke, ũrĩa ũkwenda nĩamũkĩre maĩ marĩa ma muoyo atekũgũra. Amen, amen, amen. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ arotũhotanĩra, na tũmenye Johana nĩegũithirie hau mũnyite mũno nĩ maandĩko. Na kwanja roiga atĩrĩrĩ, na ndarĩkia kũmaigua ona kũmona, kũigua kiugo kĩa Ngai ona kuona maũndũ macio, akĩgũithia thĩ nĩgetha acokerie mũraika ngatho. Mũraika akĩmwĩra, we ona niĩ ndĩrĩ o ndungata tawe. Mwathani Ngai witũ arogocwo, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ngai amũtoranĩrie na amũhotanĩre. Nĩ maũndũ maingĩ mũno tũkoretwo tũkĩruta, tũkoretwo tũkĩaria. Nĩ maũndũ maingĩ mũno tũkoretwo tũkĩigua kuma ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, na maũndũ maya mothe makahotanĩra ngoro citũ, meciria maitũ, ngoro citũ igakena, mĩĩrĩ ĩno itũ ĩgakena, hinya wa Ngai ũkonekana, ũtorania wa Ngai ũkonekana, tũkohĩga na tũkagĩa na ũgĩ umanĩte na kũrĩ Ngai. Na maũndũ maya maingĩ mamo, tarĩu haha Johana kwĩgũithia, ũmena nĩangĩakuire kĩroho, nĩangĩakuire kĩroho, tiga nĩ mũraika wa Ngai kũmũthara-rĩ na akĩmũrũnga-rĩ. Onawe wĩ Johana no wĩgũithĩrie rĩrĩ, ũrĩa ũrona na nguo njega njerũ ya white, ũrĩa ũrona tarĩ we ũraruta maũndũ mothe, ona kũrĩ kĩmegitaga kwĩgita riri wa Ngai. Menyererai, mũtigakorwo mũkĩinamĩrĩra andũ arĩa matarĩ ho, mũtigakorwo mũkĩgũithĩria thĩ andũ arĩa matarĩ ho. Menyererai. Ngai witũ aromũrathima. Na nĩtwahutirie haha kũgũrĩrio 17, twambĩrĩirie mũraini wa Kaigana. Bwana asifiwe sana. Nĩtwahutirie ũhoro wa kũgũrĩrio 17, ũngĩmĩthoma yothe twambagĩria kamara-inĩ ga 4.
no nĩ twathomire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ndamũthaitha ariũ na arĩ a ithe witũ, arahũkai mũtige kwĩgũithia kũrĩ andũ arĩa matagĩrĩire. Johana akiuga ndekwĩgũithia. Johana akĩrwo nĩ mũraika, ona wegũithia ti niĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩcokeria ngatho, ti niĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩtungata, ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkĩra Ngai ũguo arĩ we. Bwana asifiwe sana. Arahũkai tukinyukie makinya mbere, tweherere ũhoro wa spiritual death, nigetha tũhote gũkanja premature death. Na tondũ twĩ mahoya-inĩ na nĩ tuimĩra na mbere ya thikũ 24 na ndoigĩte niĩ ndikuoha mũndũ, Ngai nĩ agũteithie na ndeithie umenye ũbatiĩ nĩ kuma atĩa ũndũ-inĩ ũyũ. Nĩ wanekora hatĩka-inĩ nditũ, nĩ wanekora ruo-inĩ rũritũ, no Ngai nĩ Ngai. Mũrango nĩ mũhingũre, hema nĩ kũhingwo, nawe wĩ thĩinĩ wa hema waga gũkirĩrĩria wega, ũnyitwo nĩ mwarunyũ ta ũrĩa wanyitire airĩtu arĩa 5 akĩĩgu, tondũ nĩ mwarunyũ wamanyitire. Nĩ andũ arĩa maragĩrio nĩ mbeca, ti ndangĩkoma nyũmba ĩmwe na 100, no nginya arĩrĩe mũtura, no nginya athiĩ akarĩe mandathi. Matiĩrĩ na maguta no marĩ na mbeca. Makĩnyitwo nĩ mwarunyũ wa gũthiĩ kũgũra, magĩkinya hema ĩkĩhingwo. Bwana asifiwe sana. Menyerera. Ngai witũ amũrathime. Ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Thayũ na gĩkeno irotwarana hamwe na inyuĩ. Wega wa Ngai witũ ũrotũigana. Ndaria hinya wa Ngai na ũtugi wa Ngai. Ndaria wĩhokeku wa Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ti itherũ wĩ Ngai. Nĩtũkuĩte kĩroho, no twarahũre, no tũhe ihinda rĩngĩ Jehova. Nĩtũkuĩte kĩroho, tũteithie Ngai no tũũmĩrĩrie. Nĩtũthomete maũndũ na tũkaigua na tũkamamenya na tũkamataũkwo, no tuoiga wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Maũndũ marĩa tũthomete nĩtũthomete, na marĩa tũthomete nĩtũiguĩte na tũkamataũkwo, na Roho waku Mũtheru agakorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Jesu kĩgongona gĩtheru ũrotũgĩra mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu, ona tũgĩtũngana nao mũthenya wa Kiumia, nĩ tondũ wa deliverance, arĩa meyarĩtie na arĩa moigĩte nĩ magoka me guoko-inĩ gwaku. Jehova, arĩa matakahota gũka me mwena-inĩ wa online, kũraya na gũkuhĩ no ta kũmwe, mohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Reke ũriũkio wonekane thĩinĩ wao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Reke hinya wonekane thĩinĩ wao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Rũgamia wĩra waku Ngai no tũhe ihinda rĩngĩ. Nĩtũkuĩte kĩroho nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ, no tũrekere mwene thayũ, tũrekere mwene hinya, tũrekere mwene ũhoti, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga.
ndaria kirathimo iguru ria wira uyu kiumbe. Ririkana Ngai ni tondu ni uri hinya, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witu aromwarahura, Ngai witu aromukiria, Ngai witu aromukinyiria wega wake. Hinya no tugi wa Ngai urokorwo uri iguru rianyu, wihokeku wa Ngai urokorwo uri iguru rianyu, tha cia Ngai irokorwo iri iguru rianyu, utugi wa Ngai urokorwo uri iguru rianyu. Ona aria makuite kiroho arahukai, tondu ihinda ni iheana ni mwene. Ihinda ni iheana ni Ngai. Tuge tuohorwo cioho-ini ici cia spiritual death, na turegane na premature death. Tutikunuhithia ringi, tutikuhunithia ringi, tutikuharagania ringi, na tutikuhurunja ringi. Twi guoko-ini gwaku Ngai, tutikuhunithia hari ciana citu, tutikuhunithia hari anake aitu na airitu aitu. Ni twarega. Ona aciari aitu matigukua premature death. Ni twarega. Na tondu Ngai wi Ngai, wigocithie na wionanie. Ndaria kirathimo iguru ria ndungata ici aya tukoretwo nao thiku icio, tukoretwo nao mathaa macio twitikiritie marucini na mahwa-ini. Ngai ni thengiu. Ndagika-ini no na ithaa riri ndaria kirathimo iguru riao, na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Uga thutha wakwa, ithuothe tuge ihoya riri: Jehova Ngai torio turaga muoyo, ndiroi no ni ndamenya, ndiraiguite no ni njiguite. Kungikinya kwina maundu mekirwo njui na itoi magutuma mucii witu kana nie ngue kiroho, Ngai njohora thiini wamo. Kungikinyanira kwi maundu mekirwo nie njui na itoi magukurakaria na magukunyururia, Ngai ndekera he ihinda ringi, tondu ni ndirireirie gugutungata thiini wa ritwa ria Jesu. Ndugamite mwanya-ini na ithenya-ini ni tondu wa nyumba ya baba na mami, ni tondu wa aria tuciraniirwo nao. Kiria kianaikio kurio gitikumakinyirira, kiria manerekerio gitikumakinyirira, kuria manohwo matikuoheka thiini wa ritwa ria Jesu. Ndoiga wi Ngai utoranagia na Ngai ukundoraniria. Ohora aria tuciraniirwo nao, ohora aria twitanitio nao, ohora aria turi itura rimwe, ona aria turutaga wira nao, aria othe makuite gikuo gia kiroho macokie muoyo hindi ingi, na ujokie muoyo hindi ingi thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ndoiga we wi muohore, ndoiga we wi murathime, ndoiga we wi muririkane, na ndugukua spiritual death, ndugukua premature death. You are blessed in the mighty name of Jesus. God bless you. Mugie na mahinda mega, tuonane Sunday kuma 6 itura ria Njathaini. God bless you. Bye bye.
Maandĩko matheru ma Ngai thĩinĩ wa Aefeso 4:11 ikuga atĩrĩrĩ, agĩkĩheana amwe matuĩke atumwo, na angĩ anabii, na angĩ ahunjia, na angĩ arĩithi a ngoro cia andũ, ona arutani. Na nĩkĩo Theophilus Church ĩhaha ĩgwĩtĩra kĩamũro gĩa Pastor Ruth wa Theophilus Church Nanyuki, itũra rĩa Rikie. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Pastor Ruth wa Mwai. Ndĩrenda kũmwĩtĩra igongona rĩakwa rĩa ordination rĩrĩa rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Rikie mweri wa kanana tarĩki 10. Na mbere ĩyo rĩ nĩ tũgakorwo na open airs iria cigathiĩ na mbere Thursday na Friday. Theophilus Church Rikie mwena ũrĩkũ? Wakinya Nanyuki stage, oya bodaboda ũmĩre gũtware kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Rikie. Mwe karibu sana, ndamukaribisha igongona-inĩ rĩrĩ tũkũngũĩre hamwe na inyuĩ. Karibuni sana na Mungu awabariki. Mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha, mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire, muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngeranĩire muoyo wa ma, gĩkĩo kĩheo gĩake, kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahejaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agakengĩ njerũ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru.
Theophilus TV, mũrata wa Ngai.